Icera-inĩ ritũ riratwerekeria nginyagia muciĩ kwa mutigaire Vanessa Wanjiku itũra-inĩ ria Mutego Dagoretti ya mũhuro. Muciĩ turacemania na ageni aria mekinyitie kuhoreria aciari a Vanessa uria wakuire utuku wa tariki 26 mweri muhituku. Twakinyite thaa 9 cia utuku rucini na tugieterera ndagitari ni ciaumaga na in fact muthuriwe ndaikarire thi ona hanini. Kuringana na aciari aya, Wanjiku aumite muciĩ ari mugima niguo guthie kuheo mwana thutha wa ihinda ria ciana ici guciarwo gukinya. Indi mathaa manini thutha wake kwamukirwo thibitari-ini uyu ndaigana kuma kuo. Nie muiritu wakwa gitwarwo twatanyaga tukona gikeno kiingi ano twarire na maguru make na kinyona kuingira thibitari ani ari na gikeno no tugitigana na koiga dad ni ngucoka ni ndi thayo no kumanagia aingira murango wa thibitari kuu kungi tutiamenyire. Ndira blame board of management tondu koro agikoro ni manotice kwina andu mara complain ri na nikugite uguo ri agikoro matikuhotana na maternity wachane na ithuothe turorete maternity kukungi kwa kawaida. Aciari ake magiukirira thibitari uyu ni kiria maugite ni kwaga uigiririki kuona ona thutha wa mwana wao gukua. Rugamiriria thibitari uyu matigana kumamenyithia. Daktari aliniongeresha utire daktari ono mawokire utwira kurienda hivi hatiri ono mawokire so twaririo ni andu a wira then wakadisappear tondu andu aitu ni mokire na andu aria sirikaga nao kanitha ni mokire so wali disappear na makiria makiura na ibuku ria clinic kuria kwaurire twaimire ku kindu 6 tugitwara mwiri mosari. Riu aciari aya magicakaya kuona Wanjiku aratigire ciana 3, umwe wa mwaka na nuthu na mahatha maria maramukira motungata thibitari-ini wa Mbagathi.